Amukira ngeithi hwaini wa umothe ari tariki 4 mweri wa gatandatu mwaka wa 2023 ni mwihoko wakwa ati ni watindia thayo na ni wega ni guthie na mbere gutucagura guku gwa ceceni ya Kameme TV. Maya ni mohoro Matuuraini na ni maingi andikitwo matinda magikumathira no mbere ya tukumenyithitie reke tuhutiririe mamwe ma maria tukuharirie. Mamwe mama maria tukuharirie. Mimi nangojea wale wabunge watakuwa ukule bunge ni tuwaone kwa macho kwamba wao wanapinga ati ajira ya hawa vijana ambao waliwapigia kura. President kuga bunge aria makaregana na mutaratara wa kigina wa mwaka wa 2023-2024 ni makanikwo king'ang'a-ini. Uthikuria wa mbere mutito-ini wa Shakahola gucokereria muthenya wa rucio. Minister wa ugitiri wa thiini Kithure Kindiki akiuga kamiti ya mwanya ni kabiriria kungania mawoni kuma kuri muingi hari uthurimi wa makanitha. Andu hakinyete gakinya muico na ne muge muno Judy. Mwana umwe wa mwiritu kuririra andu a wendi mwega mamuteithiririe ahote kuingira secondary amwakoretwo mushiku maeka kigeranio gya KCPE kia mwaka wa 2021 na riu araruta wira wa kurimia. Mutawari witu na njira ya cieko hwaini wa umuthe ni wagaki wa muthoni. Ritwa riakwa ni Mubi wa Shege ni ngatho o ringi ni undu wa unyitaniri waku na tukiambiriria. Abunge aria makaregana na riendekithia ria mutaratara wa kigina wa mwaka wa 2023 hindi ya gwikiria kura riendekithia riri bunge-ini ya bururi ni makanikwo king'ang'a-ini. Uyu ni mukana uria urutitwo ni President William Ruto uria ugwetetie atongoria aria mararegana na mendekithia maya tandu eyendi na matarabacirira mabataro ma muingi. Ruto aritie o ari kaunti-ini ya Narok igongona-ini ria gucokia ngatho ria minister wa maria maturigicirie Soipantuya ria rigwikinyitio ni atongoria kiheri ari ni hamwe na munini wa president Rigathi Gachagua. Leshuta kaunti-ini ya Narok ni kumutongoria wa bururi William Ruto oima igongona-ini ria gucokia ngatho ria minister wa maria maturigicirie Soipantuya atongoria aikirwo itiganite magikinya igongona-ini riri. Ndumiriri ya president na atongoria matiganite igitugiria utongoria wa Soipan ari umwe wa atumia mugwanja aria mamuritwo ndundu-ini ya minister thirikari-ini ya Kenya Kwanza. Ashikaru cia bunge igitanywo gucokereria wa keri kiumia giki ndereti ikonainie na mutaratara wa kigina wa mwaka wa 2023 nionekanire gwikirirwo athiriti ya President William Ruto magikinyiriria kumithukira urito. Nimesikia wajumbe wanasema ati wataangusha mswada ya housing. Mimi nataka niwaambie hawa wajumbe wamekaa hapa wote na wale wananisikia wote anapewa milioni 30 kununua nyumba. Tukirudi bungeni, kwa sababu nimeona pia media yote iko hapa, mujue ya kwamba hii kitu sisi tutapitisha, na nilisema na nirudie, serikali haishindwi. Ona gutuika aigi a abunge ngwataniro-ini ya Kenya Kwanza ni maranyita mbaru riendekithia riri. Ruto igete no nginya aria makaregana na riendekithia riri makamenyekana akiendekithia mutaratara wa wikia wa kura bunge-ini ya bururi ukanikwo king'ang'a-ini. Why would you be opposed to making sure wenzetu wako na nyumba ziko na choo? Why would you be opposed to making sure wenzetu wanaishi kwa nyumba ziko na maji na stima? Mimi nangojea wale wabunge watakuwa ukule bunge ni tuwaone kwa macho kwamba wao wanapinga ati ajira ya hawa vijana ambao waliwapigia kura. Kurigana na president atongoria aria maramenereria mendekithia maya ari ni hamwe na riendekithia ria kurenga aruti wira gicunji kia 3% mishara-ini yao niguo guteithiriria waki wa nyumba cia raithi nyendu eyendi aria mariganirwo ni mabataro ma muingi thutha wa kuyukia utongoria. I am waiting for the members of parliament who will go and vote against the plan to give these young people
majority of them, they are voters. I am waiting for them to go and vote against the employment of these young people. Handu-ini hake munini wa president ni athiete na mbere na gukirira atongoria ngwataniro-ini ya Azimio ni gwitukania miario-ini yao akiuga gutire hindi mangithingiriria uthii wa na mbere no ni mararegana na kuongererwo kwa magoti. Nyinyi kama mbunge wetu anasema watu wasilipe kodi, asilize barabara kwa sababu itatoka. Ona gutwika mutongoria wa bururi niwe wina wigi wa abunge bunge-ini ya bururi, Senator wa Busia Okiya Omtata nyeriga kuhanda cira igoti-ini ria kuregana na mutaratara uyu akiuga ni uragarara makiria ma icunjĩ 30 cia gatiba. Na tukihongokera riboti ĩngĩ, mĩhang'o ya guthikũria mĩereto bũrũri-inĩ 22 mũtitũ-inĩ wa Shakahola kaunti-inĩ ya Kilifi nĩ igacokereria mũthenya wa rũciũ thĩinĩ wa ikereka rĩa gatatũ rĩrĩ mbĩrĩra ingĩ 22 cionekanĩte. Minister wa ũgitĩri wa thĩinĩ Professor Kithure Kindiki nĩ woheanĩte ũhoro ũyũ akiuga atĩ kamiti ĩrĩa yamũrirwo ni President William Ruto ya gũthũrima ũrĩa ndini ibatie nĩ gũthũrimwo bũrũri-inĩ ikambĩrĩria wĩra wa kũngania mawoni kuma kũrĩ mũingĩ mũthenya wa rũciũ. Kimani wa Ngũnjiri ena ndeto ĩno makĩria. Thutha wa mĩhang'o ya gũthikũrio kwa mĩĩrĩ mũtitũ-inĩ wa Shakahola kaunti-inĩ ya Kilifi kũrũgamio kwa ihinda rĩa ciumia 2, rĩu ikereka rĩa gatatũ rĩa mĩhang'o ĩno ĩgacokereria mũthenya wa rũciũ. Minister wa ũgitĩri wa thĩinĩ Professor Kithure Kindiki nĩ woheanĩte mũrũgamo ũyũ arĩ kaunti-inĩ ya Kirinyaga akiuga atĩ gũkinyĩria rĩu mĩĩrĩ 242 nĩyo ĩthikũrĩtio na mĩhang'o ĩno ĩrambĩte kũrũgama nĩguo kũhe kanya gũthũrima kwa mĩĩrĩ 129 ĩrĩa yathikũririo ikereka-inĩ rĩa kerĩ. Wakati tulikuwa tunafunga awamu ya pili tulikuwa tumeona makaburi ya halaiki 10, lakini tumeona makaburi ingine ya halaiki zaidi ya hiyo 10. And at the moment we are looking at about 22 mass graves. Na katika kila kaburi kuna watu wengi. Hamwe na ũguo Kindiki augĩte atĩ ona kamĩtĩ ya andũ 17 ĩrĩa yathondekirwo nĩ President William Ruto ya kũheana mendekithia ma ũrĩa ndini cibatie nĩ kũramatwo gũkũ bũrũri-inĩ ĩkambĩrĩria wĩra wayo mũthenya wa rũciũ. Ningetaka waumini wote wa Kristo wenzangu na viongozi wetu wa makanisa waongee na serikali, mtuambie kama mungetaka tuendelee kukaa vile tulivyo, tuwe na makenzi wengine ambao watatumia injili vibaya kuua watu, ama mungetaka mabadiliko. Na gũkĩrĩ ũguo Kindiki nĩ aheanĩte mũkana kũrĩ atongoria a kĩndini arĩa mangĩkorwo na mahunjio mogomu ta marĩa marakoretwo makĩhunjio nĩ mũhunjia Paul Mackenzie na kũrĩa etĩkia marathagwo mehinge nĩguo monane na Ngai. Ĩndĩ wĩtĩkio ũyũ ũracũngĩrĩria ikuũ ta kĩng'ũki. Those who are hiding in other religions, your time is up. We will smoke you out. No amount of misusing the Bible, no amount of quoting the Constitution will save you from justice and from accountability. Mũthenya wa gatano kiumia gĩthiru Mackenzie na andũ angĩ 16 arĩa nĩo ekwĩrwo anene a ikuũ cia Shakahola nĩ mathirwo nĩ igoti mathiĩ na mbere na kũhingĩrwo rũmande nginya gatatũ ga kiumia gĩkĩ rĩrĩa igoti rĩgathikĩrĩria ihoya rĩa mwena wa thitango rĩa kũhingĩra ekwĩrwo ya ihinda rĩa mĩeri 2. Sababu mahakama zetu za ingine tunaambia watu huyu ni mkora ameua watu, wanasema iko haki, sijui katiba gani inatumika, wanaachilia. Hata wakimwachilia ule bwana atazeekea pale jela na atatoka jela aende akakutane na hukumu ya Mwenyezi Mungu. Handũ-inĩ ha Kameme TV rĩtwa rĩakwa nĩ Kimani wa Ngũnjiri. Na rĩu mũirĩtu ũmwe kuma itũra rĩa Njatha-inĩ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Gatũndũ ya Rũgongo nĩ arahoya andũ a wendi mwega kũmũteithĩrĩria kũingĩra kĩrathi gĩa Form 1 na nĩ thutha wa mami wao kũremwo nĩ kũmũthomithia na mũtũrĩre kũritũha. Mũirĩtu ũyũ egwatĩire marks 324 kĩgeranio-inĩ gĩa KCPE mwaka-inĩ wa 2021 no ndahotire kũingĩra secondary na akoretwo akĩrĩmia matũra-inĩ na kũruta mawĩra ma nyũmba ihinda-inĩ rĩa mwaka ũmwe na mĩeri 6. Mwandĩki witũ kuma mwena ũcio Matthew Ndung'u ena riboti ĩno ya kĩeha.
Ukoretwo ari mwaka umwe na nuthu kuma riria Jude Nduta arikirie kirathi gĩa kanana na agĩka kĩgeranio gĩa KCPE mwaka wa 2021 na kwĩgwatĩra marks 324. Ũndũ wa kĩeha nĩ atĩ ndahotire kũingĩra kĩrathi gĩa form 1 taru nake thutha wa mũciari wake kwaga mbeca cia kũmũtwara thukuru, na rĩu Nduta akoretwo akĩrĩmia mabuti, gũtua macani ũndũ ũmwe na kũrutĩra andũ mawĩra ma nyũmba nĩguo ateithie nyina mũciari kwĩrũgamĩrĩra. Niĩ rĩrĩa ndarĩ class 8 na nilikuwa najua perform vizuri, na najua vina rĩrĩa ndarĩkagia ndogaga nĩngũhota gũthiĩ na mbere na secondary, na ndieciragia na gũthiĩ ũguo njage gũthoma. Ndendaga tu gũthiĩ na mbere na mathomo makwa. Nduta ũrĩa umĩte itũũra-inĩ rĩa Njatha-inĩ Gatũndũ ya rũgongo akoretwo na ihoru na gwĩcũrania kũnene, amu arĩ na matanya manene ma gũthiĩ na mbere na gĩthomo, ĩndĩ mũtũrĩre ũgĩtindĩkĩrĩria nyina kona-inĩ na kũmũcũngĩrĩria kũremwo kũmũthomithia. Nĩ ngoretwo ngĩetha mabuti ma gũtua macani, kana kũrĩa ndona gwa kũrĩmia, kana gwa kũhũra nguo. No rĩu kahinda gaka mũtũrĩre nĩ mũritũ, gũtirĩ kũndũ mũndũ arona, na he andũ harakinya mũndũ akaga nginya cia kũgũra mũtu. Rĩu nĩ nginyĩte mũico. Ngĩra mama tutigũikara haha nake rĩngĩ, yani hadi kama tunakosa chakula andeke thithi kanyethe wĩra wa maid, nikuwe maid. Akĩnjĩra aca reke tũthiĩ na mbere kũgiginyana, kambia hapana, niĩ ndikũhota gũikara haha nawe, reke thiĩ ũguo nyone wĩra. Atarĩirie atĩ kĩroto gĩake gĩa gũtuĩka mũtangathi gĩkirie kũhuka, amu rĩu arĩa mathomaga nao marĩ kĩrathi gĩa form 2 na ndarĩ na mwĩhoko wothe wa gũtwarwo thukuru amu nyina athiĩte na mbere na kũhatĩkwo nĩ mũtũrĩre, wagi wa mbeca ũkĩoneka gũthima kĩoneki gĩake gĩa kũhukio kĩa mũciĩ-inĩ wao na kũmaruta mũtondo-inĩ wa ũhinyaru. Rĩu niĩ nĩ thiĩte ngakinya mũico, nĩ kũrĩmia nĩ magia. Rĩu ngona nĩ nginyĩte mũico, na Jude Nduta nĩ mũũgĩ mũno, na nĩ mũũgĩ tondũ nĩ anjĩraga nĩ endaga gũthoma atuĩke mũtangathi, andute gũkũ athiaga akanjakĩre nyũmba yakwa. Ngai no agatũma Good Samaritan agoka akandeithia ngathiĩ thukuru, na nĩ ndaugĩte hata kama nitakaa miaka 2 home no njoĩ no ngathiĩ thukuru, tondũ niĩ nĩ nyendaga gũkorwo mũtangathi mũnene. Wanjiru augĩte ona gũtuĩka mũtũrĩre ũkoretwo ũrĩ mũrũrũ, arĩ na mwĩhoko ũndũ mwerũ no wĩkĩke mwarĩ aingĩre na arĩkie gĩthomo gĩa secondary, rĩu akĩhoya andũ a wendi mwega gũkuo bamĩrĩ yake na kũmateithĩrĩria Nduta aingĩre thukuru. Rĩu nĩ nginyĩte mũico, andũ a wendi mwega mũndũ amũteithie athome arĩkie thukuru, tondũ nĩ akoragwo ena wendo wa gũthoma, na rĩu kũringana harĩa akinyĩte rĩ nĩ agakuĩte ngoro. Nimekaa sana home ngina ngate mwĩhoko, no nĩ njũĩ Ngai no agatũma mũndũ Good Samaritan nĩguo hote gũthiĩ thukuru. Kuma itũũra-inĩ rĩa Njatha-inĩ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Gatũndũ ya rũgongo kaunti-inĩ ya Kiambu, rĩtwa rĩakwa nĩ Matthew Ndung'u. Maya nĩ mohoro ma Kameme TV. Dating show kali ya Hello Mr. Right imerudi hewani. Season 3 ndio moto zaidi. Will you please marry me? Warembo 16, bachelor mmoja. Sina pesa lakini niko na sura. Maceleb kibao, relationship expert Gertrude Mungai na celebrity host Dr. Ofweneke na Diana Bahati. Hello Mr. Right season 3 kuanzia Saturday May 6 kwa Rembo TV. Lipia subscription yako ya Aerial Classic bouquet ya 999 bob ama D-Smart bouquet ya 1059 bob upate entertainment kuruka. Download StarTimes on ucheki Hello Mr. Right na vipindi zingine nyingi on the go. StarTimes, furahia maisha kidigitali. O muthenya na ikereka rĩa rũhĩa. Kũndũ kũingĩ mũno nginya gũkoretwo kũna ng'aragu mũno. Nĩ nguona thirikari ĩcirie ũhoro wa mwananchi wa kawaida, no nĩ matiga gũtũhenia ũhoro wa mũtu. Mateta mao nĩ kũrĩ atongoria thutha wa kũrutana kũhingia kĩhoto kĩao gĩa kũmacagũra mamarũgamĩrĩre. Twakĩrĩkirie ũhoro wa gĩthurano, turenda tuone mĩbango na mikakati yanyu ĩrĩa mwĩkĩrĩte.
Moritũ ma mũingĩ no wagĩrĩirwo nĩ kũmakua. Tutajenga uchumi wa taifa letu la Kenya. Bei ya mafuta imepanda. Kama ulifanya hiyo kasi ya kukosoa serikali ya Uhuru Kenyatta, hatungefika hapa tuko. Akenya megweterera ũũ na magweterera nginya rĩ. President na thirikari ĩrĩa mwĩ thĩinĩ wayo ĩrenda gũkũrekeria na opposition. Gĩthurano gĩa thirarĩ no ũthondeke kĩndũ gĩtagwo post election coalition. Rekei andũ matige gwĩtigĩra opposition. Nyitanĩra na ithuĩ o mũthenya wa Jumatatũ thaa 1:30 nginya thaa 3 cia hwaĩ-inĩ. Thirikari nĩ ĩkoretwo ĩna kambuni cirathiĩ hathara. Thirikari ti haru tondũ tũtirĩ tũraigua civil servants magĩte mĩcara. Tũkĩgariũra ikabũ cia kĩũteti na maũndũ mangĩ matiganĩte. Marathethũkĩra thirikari na ihinda rĩrĩ inini ũguo ĩkoretwo wathani. Ndũkũbatara gũikarania na mũndũ ihinda inene nĩgetha ũmũmenye. Thirikari cia counties nĩcio kĩndũ kĩrĩa kĩambĩte kũfail andũ aitũ. Tabarĩra-inĩ ya nditimũrano gũkũ gwa Kameme TV, mũthegi wa rũrĩrĩ. Maya nĩ mohoro ma Kameme TV. Nĩ ngatho mũno makĩria nĩ gũthiĩ na mbere gũtwarana hamwe na ithuĩ. Na rĩu ĩrĩ ta njĩra ya gũtigĩrĩra kũrĩ na irio cia kũigana na kũhũrana na ng'aragu bũrũri-inĩ, arĩmi nĩ morĩtio kũhĩmbĩria tekinoronjĩ na ũthundũri, ũndũ ũrĩa ũgũteithĩrĩria bũrũri gũkũra na njĩra nene na oho kũhe andũ mĩeke ĩtiganĩte ya mawĩra. Arĩmi nĩ mahinyĩrĩirio atĩ mangĩgĩa na ũgĩ ũkũhũthia ũrĩmi wao no mahote kũgacĩra, ona mũndũ atarĩ na maĩ maingĩ kana gĩcunjĩ kĩnene kĩa mũgũnda ahote kwĩyandĩka. Wangũi wa Mũirũrĩ ena ndeto ĩno makĩria. Ũrĩmi nĩguo mũnyiginyigi wa ũtonga wa bũrũri, na arĩmi makoretwo makĩhinyĩrĩrio gwĩkĩrĩra ũrĩmi na arĩa matiganĩirie gũcokerera nĩguo bũrũri ũkorwo na irio cia kũigana, na oho ĩrĩ ta njĩra ya gũtura mĩeke mĩingĩ ya mawĩra na makĩria kũrĩ mbeũ njĩthĩ. Akĩaria hĩndĩ ya igongona rĩrĩa rĩrarehete hamwe arĩmi kuma kaunti cia Bungoma, Kakamega na Siaya, manyitĩtwo ũgeni nĩ thukuru wa University wa JKUAT, mũrutani Dr. Paul Kinoti nĩ orĩtie arĩmi kuma kaunti-inĩ ciothe gũkũ bũrũri-inĩ kũhĩmbĩria njĩra cia kĩrĩu na ũthundũri, ũndũ ũrĩa ũgũteithĩrĩria ona gũkĩria ũtonga wa bũrũri. Andũ aya mokire magĩtwĩra no mende kũgĩa na ũmenyo na maũndũ marĩa tũkoragwo tũgĩthuthuria, wambĩrĩirie na tĩri, ũcoka maĩ, ũgacoka ũrĩmi mũnini. Kinoti augĩte arĩmi marabatara tu kuongererwo ũgĩ mũnini nĩguo mahote kũhũthia ũrĩmi wao, ũndũ mũndũ atarĩbataraga ona maĩ maingĩ harĩ kũrĩma, na nginyagia rĩrĩa mũndũ arĩ na mũgũnda mũnini akorwo ũrĩmi wake nĩ ũgacĩrĩte. Na ũndũ ũyũ nĩ ũgũteithia harĩ gũtigĩrĩra kũrĩ na irio cia kũigana gũkũ bũrũri-inĩ. Koguo nĩ maronio maũndũ ma gũthondeka matunda, magacoka gũthondeka juici, akorwo nĩ iria makarĩ convert rĩgatuĩka yogurt, ũrĩa mangĩhota gũthondeka mbeca makĩhũthĩra ndinoho arĩ ũrĩmi mũhũthũ. Kinoti agĩikia rĩtana kũrĩ thirikari cia kaunti kũhĩmbĩria mathomo marĩa marathomithanio thukuru-inĩ cia universities na colleges megiĩ ũrĩmi, kuona mathomo maya makinyĩra arĩmi matũũra-inĩ, ũrĩmi nĩ ũgũkũra na njĩra nene. Marĩa marekwo nĩ ma university ta Jomo Kenyatta University of Agriculture nĩ maũndũ mangĩteithia bũrũri mũno. Wa mbere nĩ maũndũ mangĩhota gũteithia gũthondeka irio, wa kerĩ nĩ maũndũ mangĩhota gũthondeka mawĩra, na wa gatatũ nĩ maũndũ marahota gũconserve marĩa matũrigicĩirie. Faith Innocent kuma gĩkundi kĩa Gizi akiuga gũthũkio gwa tĩri kũhĩtũkĩra njĩra itiganĩte ta ũhũthĩri wa fertilizer itakinyanĩire nĩ ũndũ ũgũithĩtie ũrĩmi. The soils in Western Kenya are very much degraded, basically due to some of the common practices that farmers do, like monoculture, the incorrect use of inorganic fertilizers, among other factors that are really led to soil degradation. Hija kwamba nakaa kwa ploti ya mtu mwingine, lakini naweza kupata chakula mahali pale, naweza kuvuna mboga mahali pale kulingana na teknolojia zinazotusaidia. Titus Omengo, mũrũgamĩrĩri wa ũrĩmi kaunti-inĩ ya Kakamega, nĩ orĩtie thirikari gũcokia maabitha ũrĩmi arĩa marĩceragĩra arĩmi mĩgũnda-inĩ yao na kũmateithĩrĩria ũrĩa mabatiĩ gũtwarithia ũrĩmi wao na mbere. Gũkũ na arĩmi arĩa magunĩkĩte na mathomo maya makiuga rĩu ũrĩmi wao nĩ ũkwandandũka. You find one staff representing addressing about 2,000 farmers. That ratio still is a big challenge
in addressing food security. Nikafundishwa kutengeneza farmworm, mbolea ya kuspray. Tumefunzwa kwamba kumbe nikitumia kitunguu saumu, ile pilipili niko nayo nyumbani, ile dania, naweza tengeneza pesticide iliyo nzuri sana. Ngĩribotera Kameme TV ni njĩtagwo Wangui wa Mũirũri. Na tũgĩthiĩ na mbere, mũtongoria wa bũrũri William Ruto nĩanĩrĩire itanya rĩa thirikari rĩa kũiriga mũtitũ wa Mau kũhũrana na ũhahami na ũthũkangia waguo. Akĩaria arĩ kaunti-inĩ ya Samburu, Ruto oigĩte ĩno nĩ njĩra ĩmwe ya kũgacĩrithia makĩria ma eka mirioni 24 iria cianangĩtwo na gũcũngĩrĩria gũcenjia kwa rĩera. Thirikari ina mũbango wa kũgacĩrithia makĩria ma eka mirioni 24 cia mĩtitũ ĩrĩa cianangĩtwo kũgerera ũhandi wa mĩtĩ. Akĩaria kaunti-inĩ ya Samburu, Ruto oigĩte ũramati wa marĩa matũrigicĩirie nĩ gĩtugĩ kĩmwe kĩa thirikari yake kũrĩa mawatho megũkorwo magĩthondekwo. Some of our very important assets around our water towers is something that we are eternally grateful. What you have done in Mount Kenya, what you're doing in Aberdares, what you have started in Kakamega, and shortly we will be working together with you in fencing of the Mau as well. Nĩguo kũgacĩrithia makĩria ma eka mirioni 24 cia mĩtitũ, thirikari nĩ kũnyitanĩra na honge cia ikundi itarĩ cia gĩthirikari, ũhandi wa mĩtĩ na kũirigwo kwa ihumo cia maĩ na mĩtitũ. We want to partner with the government of Kenya in an endowment fund that is going to make sure that all the fences we are putting up to secure these important water catchment areas, we have a mechanisms of sustenance. Ruto ekwaragia hĩndĩ ya mambura ma gũtuga ũhotani wa mathako ma Rhino Charge kaunti-inĩ ya Samburu kũrĩa makĩria ma ciringi mirioni 176 icangithĩtio cia kũgitĩra ihumo cia maĩ na mĩtitũ bũrũri-inĩ. What we're doing as Safaricom, you heard His Excellency mention the importance of environmental conservation. It's also part of our SDG, and SDG 13 to be specific, climate action. So for us as Safaricom, through the M-Pesa Foundation, we're absolutely enthused about this partnership going forward to help restore the Kakamega forest so that we can preserve these assets for the current generation and for the generations to come. Kwĩrigwo kwa mũtitũ wa Mau nĩ kũnyitĩtwo mbaru nĩ mũnene wa rũhonge rwa kũramata mĩtitũ KFS David Shege akiuga mũtitũ ũyũ ũrĩ ũgwati-inĩ. Ruto nĩaugire thirikari nĩ gathĩkĩte mawatho ma gũtigĩrĩra a Kenya arĩa maragitĩra marĩa matũrigicĩirie nĩ magunĩka na thũgũrĩ wa rĩera kana carbon credit. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Wairimu wa Kimani. Absolutely phenomenal effort. Na rĩu mũrũgamĩrĩri mũnene wa bodi ya Athi Water Michael Thuita rĩu arĩ ũgwati-inĩ wa kwamba gũtigithio wĩra nĩ thutha wake gwĩkũĩrwo gũkuruhana na ciĩko cia ungumania harĩ ũheani wa kandarathi ya waki cia ndemu igĩrĩ cia Ruiru, Karemeno na Kitui Matu. Kamĩtĩ ya kũhũrana na ungumania bũrũri-inĩ EACC nĩyandĩkĩire Minister wa Maĩ Alice Wahome ĩkĩendekithia akinyũkie ikinya rĩa kũrũgamia Thuita wĩra nĩguo kũhe mweke ũthuthuria ũrĩa EACC ĩratabania. Mũthuthuria ũyũ ndũngĩkinyanĩra ũrĩa kwagĩrĩire. Thuita arĩ o wabici-inĩ. Bataro wa Mwangi nĩ mwandĩki witũ nĩwe tũharĩirie riboti ĩno. Michael Thuita ũrĩa ũkoretwo arĩ mũrũgamĩrĩri mũnene wa bodi ya maĩ ya Athi Water rĩu nĩakorete haceke thutha wake gũkuruhanio na ciĩko cia ungumania harĩ gũkinyanĩria ũheani wa tenda cia waki wa ndemu 3 rungu rwa rũhonge rwa Athi Water. Kuringana na marũa marĩa mandĩkĩirwo Minister wa Maĩ Alice Wahome nĩ rũhonge rwa kũhũrana na ungumania rwa EACC, ũthuthuria wonanĩtie atĩ Thuita nĩakuruhanĩte na ũheani wa tenda na njĩra ĩrĩa ĩtagĩrĩire harĩ waki wa ndemu cia Ruiru tu, Karemeno na Kitui Matu. Ũguo hakĩgĩa bata wa kwamba kũmũrũgamia wĩra nĩguo thuthuria makĩria wambĩkwo. Ndũmĩrĩri ĩno ĩkauga EACC nĩambĩrĩirie ũthuthuria harĩ ũheani wa tenda ya waki wa ndemu ici 3 thutha wa tabarĩra ici gũkuruhanio na kwaga kũrũmĩrĩra mĩtaratara ĩrĩa yagĩrĩire ya ũheani wa tenda na kuona mwĩkũĩrwo nĩwe ũkoretwo arĩ mũrũgamĩrĩri mũnene, na ũguo nowe mũtari wa mathabu wa bodi ĩno harĩ bata ambe arũgamio wĩra nĩguo kũhe mweke ũthuthuria.
Ningĩ ndũmĩrĩri ĩno no yongereire na kuga atĩ kũringana na gĩcunjĩ kĩa watho kĩa 47 gĩcunjĩ kĩnini kĩa 2 kĩa watho wa ũtongoria na ũma wa mwaka wa 2012, abitha o wothe wa thirikari nĩagĩrĩire kwamba kwehera wabici-inĩ gũgĩkinyanĩra nĩagwĩtwo cira-inĩ o wothe wa ungumania, kuona arĩ na ũhoti wa gũthoga ona kana kũguoyohia aira. Ndũmĩrĩri ĩno no ĩtarĩte wabici ya minista wa Maya Alice Wahome kwaga gwĩtĩkĩria Thoita gũikara wabici-inĩ, kuona EACC ndĩrĩ na ũma wa atĩ kĩhoto nĩ gĩgũkinyanĩrio arĩ wabici-inĩ. Thengia ndemu ici gũkorwo ihĩmbĩirio nĩ thirikari nene na gũkorwo irĩ kĩguni kĩnene makĩria kũrĩ aikari arĩa mabataraga maĩ matheru ma kũigana. Mateta matiganĩte no makoretwo magiritanĩtio nacio, kwa mũhiano amwe ya aikari a matũra marĩa marigicĩirie ndemu ya Kameme mwena wa Gatũndũ ya rũgongo makiuga matirĩ mamũkĩra marĩhi mao. Tio thirikari no maraugire na kanua kanene mbia cia Kameme nĩ ciarutirwo na moya andũ a Kameme nĩ marĩhirwo, no ithuĩ tũĩ atĩrĩrĩ tũtirĩ arĩhe tondũ niĩ ndĩ mũmwe wa thiriwa ũtarĩ mũrĩhe njetereire mbia ciakwa na ndina cianake ciranjũria rĩu rĩ mũgũnda mami rĩ tondũ nĩ wathiĩ rĩ na niĩ nĩ ndenda gwaka rĩ gwakaha ona tũtihotaga gũthiĩ nĩ ũrĩa twakĩhũtire tondũ rĩrĩ tũtakĩrĩmaga rĩ irio mbia tũtirĩ cia kũgũra irio rĩ ithe tũtikorwo no gũthiĩ tũgomba tũrĩa twakamaga nĩ twaregire kũgĩa iria nĩ ũndũ wa heho gũkinya thinacara tũingagĩra nyũmba kwĩhumbĩra nĩ heho rĩu rĩ twakĩhenirio ndemu nĩ kwenjwo tũrĩhwo tũthame nĩ twaregire kũrĩhwo. Kũringana na aikari aya arĩa maugaga mĩgũnda yao nĩ yahũthĩkire gwaka ndemu ĩno no matirĩ marĩhwo na matũire na ũkia mũnene, kũrĩ amwe ao matũire ta ho itoro kuona gũtirĩ mangĩ ta hao. Ndĩ na arthritis nĩ ũndũ wa heho ĩno tondũ haha niĩ ndĩ nginya nyũmba nĩ heho theri rĩu ona hakuhĩ nginya tũhĩtanie na mũthuri nĩ heho tondũ ingĩrire kila pahali ndona marundurundu twakĩnyitirwo nginya nĩ pressure nĩ kũmaka ndawa tũnyuaga o mũthenya na twathiĩ thibitarĩ no mbia tũretio na tũtirĩ. Aikari aya magatara aikari a Gĩthobokoni kũrĩa ndemu ya kerĩ yagĩrĩire nĩ gwakwo ta ũrĩa thirikari yendekithĩtie, kwaga gwĩtĩkĩria waki wa ndemu ĩno nginyagia othe makorwo makĩheo mbeca ciao. Mũtigetĩkĩre kũhenio, ithuĩ nĩ twahenirio na mbia tũtirĩ twarĩhwo. Mũkũhenio ta ithuĩ mũgũtũra mũrũraga bara mwagĩte gwa kũrĩma. Mũtigatice kũka kũhenererio tondũ ona mwahenererio andũ a mbere marĩhwo nĩ mũkuona inyuĩ nĩ mũkuona kĩrĩa tuonete inyuĩ. Kwa hivyo ingĩmũhoya mũtigatice gwĩtĩkĩra wona mũigua andũ a Kameme tu damu nĩ marĩkĩrio kũrĩhwo hĩndĩ ĩyo mũgetĩkĩra na ũgĩ. Handũ-inĩ ya Kameme TV rĩtwa rĩakwa nĩ Mbatarũ wa Mwangi. Na riboti ya Mbatarũ nĩyo ĩgũtũtirihĩra mohoro maitũ kwa ihinda rĩrĩ. Nĩ ngatho mũno makĩria nĩ ũndũ wa ũnyitanĩri waku. No wĩtĩkĩra tũcamanio rĩngĩ wona ciahanda thaa 3 nĩ ũndũ wa mohoro maya mangĩ maingĩ na njĩra ndikandikĩru. Mũtaũri witũ na njĩra ya ciĩko auma wagaki wa Mũthoni. Rĩtwa rĩakwa nĩ Mũmbi wa Chege. Thiĩ na mbere gũcagũra ceceni ya Kameme TV. Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ. Kwanyu mũrairie atĩa? Tũrairie thayũ gũtirĩ wasiwasi gwitũ tũraire tũkĩigua mbuna kũu barabara. Nĩkĩ kĩmũhinyĩrĩirie mũno na kĩhonia gĩakĩo nĩkĩ? Nĩ ũkinyire 200 kwĩ kũndũ kũmomborirwo marembia cia ene kuo. Andĩki aitũ marĩ cemba ituri-inĩ ciothe cia bũrũri nĩguo gũkũhe mweke wa kwĩyario na kũheana kĩhonia kĩa mathĩna manyu. Kaunti ya Murang'a Thũmbĩ na Rũhuho, cemania na niĩ Wambui wa Mwangi ngĩkũhe ndeto cararũkũ kuma Maĩcania nginya Mũgono gũkũ Metuni. Kaunti ya Naikuru tũthiĩ na mbere na kũnyitanĩra haha Ndurumeni. Na kuma gũkũ kaunti ya Nyĩrĩ ũrĩnyitanagĩra na niĩ Wahua